Airori na thikiria itu kuria gothe muraturora karibuni sana thiini wa mitambo eno itu na tukenete muno ni tondu wa inyue muikaraga thi mugatwirorera ngai aro murathima na mwike wega na ni ngwiraga hindi ciothe tungigakurehera undu mwega na igue undu ucio no wabatana no waguteithia ndugatikire gukira na undu ucio ugatikira gucira mundu ucio ungi no cio ungi tondu hindi ria wakwatiria mundu kando utheri uthia ugithegea uguo na ngithiaga uguo muthenya womwe tucokete thutha wa ihinda riganona tutakoretwo tukite thiini wa kigongona giki ngai arathimire apostle ndura wa ruingi nakio tondu apostle ni akoretwo thabari UK na mabururi mangi uguo ni agutugwetera kuria arahotete guthii uguo na maundu maria aragicamanirie namo na muthenya womwe tuka twarie uhoro maundu maingi muno makoretwo magikiga hindi ria twari haha ungiririkana twakite kumwira kwa heri agithie na nema ni athiete na we are very sorry kugo ni ati apostle auka thutha muthenya tomo uguo ni ararucia mamu wao so on behalf ya andu aria othe matwirораgira ni tukwenda kurehe condolence citu kuri apostle na omiririe na family yake they be strong na maundu mothe ni wendi wa ngai ni twi ni mai na attachment nene muno na mam tondeguo kutonde muira to ni thiete kuo gakorwo kuo nginya mena mundu gwitwo baba wake ro gwitwo Harrison na makauta igongona makarianira magakenanira hamwe so ni njui ni iguthaine nene muno koguo ni kwenda gukirehe condolence icio handu-ini handu a media othe atukire na muthenya wa umuthi na akiamukire condolence ona ndarera hurukio na no nduretikia muthenya hena kahinda no tugathie kundu gwitwo moto no nginya turugame na njamba eno tondu nake ni akirugamaga na ithu apostle. Yes sir. How are you sir? I'm fine. Na pore sana baba. Ndukamake. Ni kono gade munogu. Goreto ndiona ndui ndakoma ona ndui ndaruta ithanduku riakwa ngari-ini ria murigo. Gugu wakinye ni kimawa ni maundu ni tondu akinyire airport gukinya airport ni thimu no ngithie UK ri ndiatigite mwega. Okay. In fact na muthenya ucio twathia kuingira ndege ri ni kuhoria ndahoririe thimu batikahurire manjire atiriri ni akua. Okay. Tondu no gutira ingiatirire guo. Ni ma ndungiathire. Thire. Na kuona kuria wi mweterere. Na kuria tiga gwetererwo ndina mission ni ndirathi kuruta. Ndungicuthiria ngiona haha we shaitani we ri nduguthakira hakiri. Mami gutire kundu arathi. Na ngitiga ndekira roko na ngiuga gutire kundu arathi. No horo cio kihianika uguo. Riu na ngithie na ndathie ri ndiramenya ndari gwe sawa. Ndagitwarwo thibitari. Okay. Ndiona kwa kuria UK tiri mundu nderaga. No nginya watuka ni uti mundu ngiatire kuri ni maronaga ndathi handu ngakona-ini ngakira ndeika twenderaga ngai mutumia ucio ndagakue the in a foreign land. Yes. Yeah. Okay. Iguo ni ndaregete ciu not die when I'm not there. Tondu ni twari kiriko na mami kiari kia bata muno. Yes. Ati ndagakua gikuo kia murimo. Na riu kiha giakwa kirari atiriri tondu ndero ni atwarwo ni ndaugire atwarwo thibitari na atwarwo thibitari murwaru riu ngona te gukwira thibitari ni undu wa murimu na ni twari kiriko ndagakua ni undu wa ki tondu mami ni mutumia mukuru. Yes. Arari na miaka 105 no kibande-ini mauga 99 no ni miaka 105. Okay. Ucio ti gukura akuire ni kuhuruka. Ni kuhuruka we celebrate. Ucio tu wa maithori tutireka maithori. Acha. Ucio ni ku celebrate. Yes. No he kindu kimwe ndaugite ndagakoma ni undu wa murimu. No ni arari na mirimu mingi ni arari na arthritis ni arari na pressure ndu ki mirimu ya mundu agukura. Agukura ya. Ni arari na tumundu tu tuingi turamugiaga. Na maitungu ciaria wiriga amukorire gwakwa. Yes. Twikarite nake mieri iri ngimutwara medical check up. After every 3 days ngamutwara medical check up tondu ni twari kiriko ndira mutumia ni akuririe uri ni akurire na ndiahia kuhuiria no riu ri ena murimu na ni turi kiriko na nie nake na ngai ndagakua ni murimu. Yeah. Riu ni ndagithie ri niguo ndagicokire ngiuka we ni anjetereire. Riu ndakinya airport ngihurirwo thimu turia twatiganie na inyu ngiro riu ni ahiana ta ndararia ndareka ati ndararia. Aya ngikirumia ngari ndiathire muci ngithie Naikuru kuria ndi thibitari ngithi ngiuria ndagitari what are you treating? Akijia to be very honest.
mom is the heart of mom is the best. Irahura ta yakana. Na pressure ndari. Thukari ndari. Niki kigidamuririe. Yaturwo ni nda aca. Ni ari H pylori to ni omukio aca. Yo ni ukomoni na typhoid pylori. Ena ki hatire. Atene thakame nyingi mwiri. Ndaki mwiri ni muratahirie. Kija ugu mutumia ti murwaru. Ngigethie ngikimuhoera. Ngimwe quick recovery. Ngimuhura na tumai uthii uguo. Ngicomoka uguo. Nginina na ngikinya na hau ngicoka ri. Rero mundu aumiririe. Athire. Gari athie ku. Hambata. Mwana akigera ku. Tutiwe. Kugethie uguo. Na director mutani atuteithie na mbica ya mamu imwe na uria turehere haha. Na gugethie uguo na gugikatia. And I did not cry, ndiarerire. Tondu ni kiriko kiria kiari nie na Ngai nake. Tondu ndauria ndagitari ni akonifirm ti murwaru. That was my happiness. Ati daneka atia? Danaka atia? Danakwe ni kurwara. Ona ni kairetu. Kabebe. Kabebe. Kamiaka 105. No gero. No natai, tedo natai. Kada meiga hawe. Meiga hawe. Kwani iko nini? Kamiaka tutwara ko. Otire. Mutirega go subscribe. Wow. Yeah, that is how she went. Okay. But my happiness ni ati ndanathie murwaru. Ndanathie mutihie. Athie mundu mwega. Uria twari kireko ni na Ngai. Ati mutumia ndakauma guku thi ni murimu. And that is what happened. Riu ni ahurukite. Tuka mumamia kwega kuraga mirini ya mikongoe. Gikano anyita gikuyu kiu. Tuka mumamia kwega kuraga mirini ya mikongoe. Tariki 15. That will be on Thursday. Thursday. Kuria Moro. Kuria Moro itura ritagwo kiambiriria. Na niturakihariria igongona. Niturenda gukamuhe igongona riega. Tondu mutumia ucio ri ni arerire ciana thate. Ihe 20 na iretu 10. Ihe ciari nemi ciothe. Umutumia ucio agituika dictator ta Ruto. Ndaraga nyahunyo na biribiri. Biribiri ehikagia riko na agakuhingira kuu thiini. Nigetha ahote guthi kuhura urio ngi wotigwo kihurwo ni biribiri. Tondu kiria kingi ni kiuragire na kio ngirathi. Kiria kingi ni kiguithirie kindu. Kingi ngini kumuranire ni itemanire. Atiga akundiru na agakuhingira karumu kau. Agathi karumu karia kage akakugonia agathi karumu kau kage. Ukatigo ni twahorerio. She was a disciplinarian. Okay. Na mami ni freedom fighter. 1952 ni anyitirwo na mĩcinga 21 ya mau. Niwe wari storekeeper ya mĩcinga. Agitwarwo kamiti njeru piuri. Yes. Nio mahiruguririe kamiti. Na mutumia ungi uka kigongona-ini gitu etagwo tumwitaga 1919 tondu aciarirwo 1919. Nake mami ni wa there about 1925 26 ya uguo. Okay. Tondu maheanaga na agiciarwo kwari kina. Matimenyaga kwari kina. Uturura kiu kina giekekire hingo yo ri wakihe miaka 2. Na ni agiturerete wega. Okay. Riu officially ndi mwana wa ndigwa. Ndi mwana wa ndigwa riu mukigai uteithio wa ciana cia ndigwa. Mugakendirikana wana ni riu ndi wa ndigwa. Ona riu ni twaingira kirathi-ini kimwe na riri. Mwana wake ni wa ndigwa. Mutumia niwe wa ndigwa. Mutumia niwe wa ndigwa. Wa Ngoriai. Mwana wa Ngoriai. Ni wa Ngoriai. Ni ndi mwana wa Ngoriai. Tondu ndikire na baba na ndire na mami. Ko uraweru mundu wa Ngai. But kuri ndu anatuma mamu araria title. Maita maingi. Ona agigwe tukihingura guku ni ari guku. Yes. Ni ngukuonia muko ucio tukiaria.
mahinda maingĩ ona kũrara njĩra nĩ ararĩte nĩ ũndũ wakwa anyitĩtwo mena baba okay nĩ ananyũrũrio nĩ anerwo maũndũ maingĩ kĩro mwana nĩ ngĩrire Illuminati mũrũguo nĩ mũragani mũrũguo nĩ mũici nginya kanitha-inĩ athiĩ ũkona atumia nĩ mararũgama harĩa kando nĩ maiguaga mũndũ ũrĩa mũragani yorĩa mami wao ndakagwete kana ndakagwenda kuga nĩ tũkũhĩtania no gakamũthika ndũkauge nĩ karĩkũ rĩu but she stood yes she walked with me yeah nĩ okaga kũnyona njera nĩ arumaga thigari nĩ ũndũ wakwa thigari cia mũragio na kuja kuona muuaji akera mami akamera mjinga wewe muuaji ni wewe huyo ni mtoto yangu and it was fun okay for her and me na Ngai agagĩka maũndũ mega yeah so far so good yes mũndũ ũngĩenda kũrũgama na ithuĩ no akĩrũgame na ithuĩ it is true yes through channels ici na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima tondũ twenda kũhe maitũ the best we can be able to afford yeah the best na nĩ njũĩ nĩ gakũ the best the I believe best that we can be able to afford tũtireka ũguo ũrĩa andũ mathiaga gwĩka kwĩonania mami wa wakua yeah na matiramũheaga gĩa kũrĩa exactly wanyita we did the best for our mother exactly we took her to the best hospitals kundu kure guothe kurendekanaga niĩ mami gwakwa rumu yake ya haria okaga gakoma nigetha atendi ngamucainira ngari na ndereba ati in case angĩenda kumagara handu na ndirĩ hakuhi hena ndereba ũkũmũtwara exactly wanyita nĩ ndirikanaga rĩa mũico akiuma mũciĩ amantago okire akĩnjĩra tũtũrĩte tũthiĩte gwake tũgakua ĩndo kĩoya andũ a Nairobi arĩa mekaga mathiaga makagũra mĩgate ĩrĩ na gacukari na kakoko agacoka akiuma mũciĩ akauma na ngonia ya waru marigo kama na pika mungima mukora mũingĩ gũcakĩrĩ wiki nĩ wĩkĩria ĩtagwo na gĩtunya mwana nĩ ĩkagĩrio mũndũ na no tondũ mathi na cukari ũyũ noguo makũnyua koguo magatiga aciari matarĩ kĩndũ rĩu so far so good yeah we did our best so tũtireka ũguo atĩ tondũ no twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mararekereirie nyina mami athondekeirwo nginya the main hospital in Seattle the main hospital ya Seattle mami nĩ athondekeirwo kũ kata ya mbere kũrĩa ndakĩndũ na insurance tũkarĩha wanyita so the befitting ending nĩ tarĩu rĩrĩa tũrarĩ kuo na Harrison nonire nginya nyũmba ũrĩa twamũthondekeire things we did it yeah we did it ona hariari tondu nĩ racokanirwo na mũthuriwe na ndio ndĩracokia kũmenya atumia na athuri yao matiũkaga wega rĩu tũtigire athi gũcaria mũthuri kũrĩa athire rĩu nĩ njũĩ kũrĩa no gũtheka mara tũire atĩa Jerry ĩgabatabata yarĩ ka dictator Jerry mĩaka yothe ũratũraga kũ nĩ hingo yũkithia kĩoya icembe ũthiĩ harĩa mũgũnda yeah nĩguo yes ugicia ni mukenu na mũiru wake makĩrĩ hamwe na tumia brother cia baba na mariko na brother cia baba ciothe nĩ ciathire sister cia baba ciothe nĩ ciathire ukure nĩ gucia nĩ gacagi marathondeke gucia nĩ ha maraira chakira kanyumba kona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo kũrĩa but rĩu kũnyugwo mũndũ ũngĩ watigwo mũkũrũ kweli mami nĩ ũratigĩtwo arĩ mũkũrũ wow nĩ ũraheanaga kĩrĩra kũngĩragĩire kĩrĩra gĩothe gĩa kũhoywo nĩkuo ũrahoyagwo kĩrĩra rĩu nĩ ni mũkũrũ rĩu nĩ niĩ gathe we gathe nĩ gathe moro nĩtũroka we'll be there moro we are coming yeah we have to celebrate this our mama akometio harĩa Umash Naikuru tukamuruta hau thaa ĩmwe cia rũcinĩ mũndũ wothe ũkwenda tũcemanie Umash Thursday in the morning we take our mom like a hero home. Yes. Otherwise ugo niko gukiri. Okay. Pole sana. Ndokejere pole we natha. Oh. Ajira pole we na umanga. Oria thimu ugithie ngo nduke ni akuhiuko.
you know Ole uga pole ya ugo ya pole digo kwira pole pole adamidi amaro gate ago no ye kire inya akai aiwa ni muthe niwe muthe riu ko batarikana kirira uko riu ri twi hamwe na ino thabari tukirikia ni tukuhe andu namba tondu ndinama ni wiroragirwo ni andu aingi na wana twika uteithio na hati ora hakoheragwo hakuyugithia wana twika uteithio kuri andu aingi muno so tukirikia ni tukuheana namba na not only that tugacokia iria Ngai ngatho tondu andu makoretwo meguku ona mucii makamiti kuhoya you know ndio makiti ni atiriri wathi UK kwina committee irabanga wathi US kwina committee irabanga wathi Australia kwina committee irabanga Canada kwina committee irabanga Moro kwina committee irabanga ikamba-ini matu nginya ikamba-ini matu yani ni mutumia urega gwakwa nyumucie kwina committee kanitha-ini kwina committee yani they are all there exactly because it's their mother. Yes, I'm so happy to have donated this mom kuri bururi na ule wa muciarire muthuri wetagwo Mucunge agiciara njamba mutumia utahakagwo macuru mutumia ucio ni muru ti kindu kiega mutumia ona turi agima uguo turamucemaga na twarogo twamithia andu angiragwetire kaundu ona kandu othe ni meherera na gukaikara uguo no uri agwa niguo kukuthi yes otherwise ngurathie te Kenya ni tumakajikarite ndumaine complete Kenya umuthi ni kwenda uma gicagi ithandu kuria ndaumire na rio UK ndirio ngari-ini riu ndukuruta riu ekire horere tambe turiki maundu ma muthi ukariruta na nuri no aya kuriruta ningi uthie ningi bururi ungi tondu ndiragithi after na gukwa kire guthi ndirathi ndiragithi kiria ndiragithi Israel okay riu ri riu tarakire kuo ri ngurathirie atia ndigwe he mundu uroragirwo nu ucio he mubunge wihoretagwo were aroragirwo hakuhi na mochari niguo akua ri agitwara ro hau macio kiri matharau niki rikuthia wira acha macio ni matharau makirite matharau niki kuragira mundu nje ya mochari ini nigetha oyanirwo aikio hau theithi hatire ngarama tutiabatara haci hatire haci nigakunia kana karatathi ni kuoya gutonyia ini icio ndirakuire kiuru kia matharau no kuringana nduru irakirwo ri oragana na ruhiu ndukoragwo na ruo kwatuika gathuri kau gatirarĩ kega ugituika utiui kana ni hari mwari kuu uramwitirie no njeruo ni cietanagia by the way kwanja hau ni handu horu muno ni metanagia ni maumagira gwitia mundu none handu hathe hare hetagwo black spot black spot yothe ni mundu ha mundu wakwirire hau no hakiaga kweherio spirit ya mundu ucio okay wanyita niho hetagwo nikio hatuikaga githinjiro kia kigongona gia gwitia andu angi tondu ni hakinyaga handu hagetia nikionaga ngari nithi ugokora nithi utiri mundu utoe nithi ni ri problem no ukona no gukugwa bathi ngima na ndereba ucio nginya akiuma kuri mwe ni ekwiritwo ni kuri nithi na niyo ni kuri nithi no tondu andu acio thakame ndia gutiri igongona ria rutirwo ria kweheria roho cio ri roho cio kurogwo ri hau no gucomoka ukaguria ukana brother ni njikarire guku muno tondu roho cio ri hau okay wanyita riu nikionaga mujaruo taru muno tribes ici nyingi ta jaruo andu ingi ona gikuyu tene mundu ni acokagio na nyumba okay wanyita akua ri agatanathi kuni acokagio na nyumba na andu makenjo na kira kingi tondu ni roho cio mendaga kunina na nikionaga kwarikia guthikanwo ni guthinjagwo wanyita ni roho cio wa gikuo urengagwo ninaga andu aingi makiuga ni mahono ni a Kristiano niki yes of course gukonoka ni kwega tondu na ithu tukiri ahonoku no hinde ciothe wakuo nikubatie guthinjwo okay mwarikia guthikana family ni cokaga mucii magathinja makarianira nigetha makanyitana moko makohoya makeheria roho tondu mami ndari arathia ari o mucii yes wanyita ari oku ndironire agituceki kuu uguo ngithi kubanga indo ndiabangaga indo nigetha kugia na space no nyumba mutumia mukuru
indo cikoragwo ikaigetwo haha na tũbaba tũngĩ twĩkĩtwo kamutu ingĩ kamutu ka ũgĩmbĩ kamutu kangĩ na tũmutu tũu tuothe nĩ ũgĩmbĩ no rĩu karĩa kahũthĩrire agekĩra haha rĩu tuothe ndathi gũturanĩra rĩ my sister anjĩra mami ndaugĩte twĩkage ũguo ndamwĩra ndanjehereria mũhaĩ ndamenya mũtumia egũkũ arahũthĩra rĩu sister yakwa kũnjarĩria ndamenya wewe mũtikũnjarĩria inyuĩ tondũ ndoho ũcio nĩ weheragio wanyita rĩu nginya after 40 days tarĩu roho wa mũndũ ũthiaga ngingo yatuĩka that's after 40 days mũndũ ekũrĩa irima-inĩ mũndũ mocarĩ rĩ bado nĩ akoragwo na maĩ no aingĩra irima thĩinĩ athikwo rĩ ũngĩmũkora thĩinĩ mũngĩhumbũria after 30 minutes rĩ mũgũkora agĩthigina mũgwĩciria ndakuĩte no rĩu nĩ tĩri ũyũ tondũ nĩ mũhiũ nĩ akunĩkanĩrio maĩ marĩa mararĩ mwĩrĩ makanjia kuma nonyita rĩu nĩ anjia process rĩu ya gũthiĩ nĩ akũra nonyita agĩkinyia thikũ 40 kuma rĩrĩa akuire rĩ rĩu nĩguo ahingũragĩrwo mũrango rĩu egũkũ hanging tarĩu mathĩ handũ hanging akĩrora mbũri na ũrĩa mũkwĩbehave na ũrĩa tũkwĩbehave kana tũkwanjia kũgayana mũgũnda mũrorete mũno kana tũkwanjia kũgayana mũgũnda kana tũkwĩrana maũndũ mahiana na matahiana but anyway ũguo nĩguo gũthiaga rĩu harĩa mũciti mocarĩ kũgũthĩrwo hau rĩ harĩ mũndũ ũrarĩ kũu hihi makona-inĩ ekĩte kaũndũ ũramwĩrire ũka ĩrĩa tondũ nĩ ahĩtũkĩra ho nĩ ahĩtũkĩra nĩ mũndũ kĩrĩa gĩatũma igue korona ĩkĩũraga ndĩroragaga mũndũ rĩrĩ mũndũ healthy ndĩroraga mũndũ wĩna TB mũndũ wĩna pressure mũndũ wĩna gacukari tondũ gĩkuũ gĩrokaga gĩrakora haiya ĩgaka kanyitĩtwo nĩ mũrimũ ũngĩ ũgathonga rĩu ũyũ nĩ gwĩtwo ũyũ nĩ gwĩtwo wagĩkorwo ũguo ndĩraigua atĩ nĩ arekangaga tũmaũndũ rĩ but I don't buy that idea niĩ ndirabayo na hanini it doesn't matter no ũmwe mũtware borithi no ũmwe wathire ũcio makiuga nĩ moragagwo rĩ harĩ report case ĩripotetwo na gũtirĩ ũthi tondũ magĩrĩirwo gũtũproduce atĩrĩrĩ there was a reported case ekire athire but now unfortunately the reported case is not there so this thing is not adding up yes wahũrirwo atĩa yes nĩ wakĩhũrirwo nĩ mwaripotire tutue yes nĩ ahũranire no nĩ aripotire wa mwega nĩ ũcirwo ta wa nĩ aripotire hena ripoti tũrarutĩrwo nĩ borithi kana nĩ social media andũ makĩrĩra atĩ umeniua umenipiga urauga umeniua na we muoyo you see he tũmaũndũ tũmwe harĩ kanyamũ kangĩ ndonire karĩ ka Facebook mũndũ agĩthiĩ gwĩkwo kaũndũ rĩ nĩ andũ professional rĩ they prepare the ground wanyita to the ground for him gũdaivatĩrwo kĩũndũ kĩu it was well planned tondũ nĩ kwarĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ atĩ wĩ muoyo kana wĩ mũkuo o kũrĩa ũrĩ ndĩrenda ũnjokerie property yakwa no nĩ akau ya kare nĩ twatunyanire so why this time wakwa nĩguo Facebook yarekereirio ira nĩgetha kwĩ rũciũ what could be the reason nĩ ndirenda nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ eciragia ta mũndũ mũũgĩ gwĩtagwo gwĩciria wanĩrĩire nĩkĩ gĩatũma tũmessage tũtũ twagĩkuo rĩ twanjie gũka na naigua nĩ arathiĩte mbunge agathiĩ mbunge akĩra andũ ni kubaya sana agathiĩ kega what is nĩkĩ kĩrarĩ haha taka nĩ roho gĩtio ona korwo gĩtio yes nĩguo ndauga atĩrĩrĩ there must be something prepared nĩ arĩ na preparation onake mwenyewe nĩ aprepared psychologically tondũ auga rĩrĩa ngũkua rĩ mũkanjigĩrĩra ithandũkũ rĩakwa mũkaigĩrĩra kĩ na mũgoka kwa fujo wanyita so what could be this that was driving tondũ gĩkuũ rĩ mũndũ ndanjagia gũkua mũthĩ mũndũ anjagia gũkua mwaka mũgima mundu okuaga o mwaka mũgima tũrĩte ũkuĩte tarĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmire tũgĩe na igongona mũciĩ na Harrison na tũgĩta ciana ciothe na mami nake na mami aratũrathima nĩona rĩu mũtumia ũcio ti ũmũthĩ akua akuire tene no rĩu nĩ ga process ga gĩkuũ registration ũkĩrora record na beno rehe pin yaku kĩrĩa kĩbandĩ gĩaku nyamũ ya kandi ya mathagiro rehe okahora na ĩrehagwo mweri kana thutha wa wiki igĩrĩ ũkarehe okahora rĩu mũtumia ũcio nĩgetha twĩte mũciĩ rĩ
turathi muciĩ turaikara muciĩ tureta Bishop Harrison Ng'ang'a rĩ aroka araturathima ithuothe turaturia maru ithuothe tukiheraga rĩ nake aratuohora ithuothe rĩ aracoka mutumia araingira mbathi araumiria rĩ you see you know the connection here the same as these things ati maundu maya maikuo rĩ they are very spiritual and they are very transitional na ndungihota ku resist acha kia hinguka ni kia hinguka ndungihota ku resist nitha rĩo raiguaga andũ makiuga atirĩrĩ popu ni agukua no gutire mundu rari exactly with the date ya popu agakua rĩ no ni andũ marauga okay this is the last pope na ningikwira ha uyu tiwe last pope ni guguka popu ungi no popu ũrĩa ũgũka rĩ eguka mũru mũno uyu ni Muamerika uyu ni Obama uyu ni Obama uria marenda gwikira president Kenya wa system yao ni marekirire pope wa system yao riu ni kuhanda marahanda riu rĩrĩ ũraigua aya marauga arataitu marauga ni tariki 25 ni tariki ndũĩ ni gukahianika yes they had it Nwanyita na nikyo gutarageria kakwira atiriri there is a huge difference between a prophet and the person in a prophetic office. There is those are two distinct kindu tofauti muno. Mundu in a prophetic office is not necessarily atuike prophet. You are right. Prophet muingi muno aria makoretwo kuo makoretwo makihuthira nyamu itagwo divination spirit. Divination spirit ni yoragori. Wanyita na divination spirit ti ati ni njuru tondu ni yonaga. Wanyita ni gukwira ona ngethi kwa mundu mugo ni gukwira othe mahuthagira spirit ya uraguri mundu e pastor e kanitha-ini toria wonaga Ezekiel akinyita microphone agagutariria maundu kana toria wonaga nie nginyita uga gutariria maundu ucio ni uraguri ni ri toria gikure kuragura kumenya ikaundu uyu ungi utangihota kumenya na mundu ungi atangihota kumenya no kaundu kau ni ndirakamenya niguo etagwo uraguri riu uraguri uyu no uhuthike in any way tondu ni vessel imwe spirit ni imwe ni gutahio etahagio ni ngoma akamihuthira no ria arenda igatahio ni mwena wa Jesu ikahuthika uria kwenda no spirit ikoke tondu the source of the spirit ni imwe ni Ngai before kubogwa the spirit ya rikuo the first verse of the Bible you atiriri the earth was formless the spirit was hovering Nwanyita you spirit eno ri ni kugonywe gonyagota kirori uri okwenda kumeka atia spirit ri na mundu mugo niyo ikoragwo na pastor mundu mugo akamirongoria Nwanyita na mu pastor akamirongoria na raini yake ya Ngai no akarongoria na raini yake tondu na ngoma umite kwa Ngai Nwanyita so ndiyo raigwa mundu akiratha akiuga ati ni gukuhieneka in a nutshell mundu ucio akoragwo kiria diviner ni divination spirit mundu uria wina authority ti kwira mundu ma ati rucio ni gugekeka ati ni gugukua mundu ati nusu bendera iyo ni spirit imwe ya uraguri na niyo twitaga anafi ni spirit imwe ya uraguri ni kuri spirit ya office na mundu uria witagwo ucio niyo twitaga prophetic office prophetic office ni mundu to nginya arathe acha ona angikinya hau uguo akinya hau maundu ni macenjagia Wanyita ni ari na authority taru tungikorwo Harambee Stars ni guthakaga na Cameroon na nima Cameroon no nginya ngihura Harambee Stars bao igire kwa noti mundu ina prophetic office ni ari uhoti wa kugarura bao icio igire cia noti cicoke mwena uyu eno hoti na andu acio nginya arogi mekuo aria makorogaga aria mataminitaga muturire waku aria mathiaga kona mena juju magika kiharo uguo no kona timu ni yacindo ati goalkeeper niki tondu rugire na guku ati gori kiuma mwena ucio ndogire gori uma na ku ndogire for sure
Ũngĩmũria mũrute memory yake kone twekera gwa chip ya kuona na kamera nĩ mahau arogire nĩ hongo riuma no nĩ kweherio nĩ mũndũ wĩna prophetic office. Okay. Mũndũ na prophetic office nĩ ũrũgamagia mbura nĩ Elijah nĩ ũrũgamagia thiũga nĩ ũrũgamagia nĩ ũcenjagia situation. Mũndũ na prophetic office nĩ Musa nĩ ũraingĩra itũra rĩgacenjia nĩ ũraringa maĩ mageka atĩa. Mũndũ na prophet ndaratha ndatia I can see ndĩrona rũĩ harĩa nĩ ndĩrona Jehova nĩ acia them themselves they are an office. Them themselves nĩ kĩgongona. Mũndũ wa prophetic order nĩ kĩgongona akorwo arĩ kĩgongona kũitonya handũ wonaga situation yothe nĩ yacenjia. You're right. Ũkaingĩra handũ kona kuma na mbara ĩgathira ũkaingĩra handũ kuma na ng'aragu ũkanja kura mbura ĩyo nĩ mũndũ ũretagwo ena prophetic office. Himself kanua gake kũruta kanua kwaria Jeremia kwaria tu nĩ changes cigoka kugamba mugambo tu kũigua maũndũ nĩ mekĩka ona angĩkũrakarĩra turwo ũkaigua nĩ ũraringirwo nĩ ngari na ũrakua no ndanatumũra kanua kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkua. Aca that's a prophetic office. Nacio nĩo mena authority. Nĩwanyita aya angĩ akũragũra rĩa kuganga nĩ ndĩrona nĩ gũgakua mũndũ nĩ gũgũkua andũ almamisa ũcio nĩ ũragũri na matirĩ power tondũ meragwo meuge nĩgetha mũndũ ina prophetic office akanjithie kana etĩkĩrithie. Okay. Nĩwanyita? Wow. Thank you. Rĩu tukĩna baba mũtheru. Baba mũtheru rĩ na uga nĩ mwaki ũyũ nĩ mũru. Baba mũtheru reke ngũtarĩre namba ciake. Yes. Rĩtwa rĩake rĩtwa Leo. Leo nĩ lion. Nĩwanyita? Leo nĩ lion. Okorwo ndũkĩũĩ. Rĩu nĩ rĩtwa lion. Ũguo nĩ mũrũthi wa Juda. Nĩwanyita oka na roho wa ũrũthi. Na rĩrĩa gũkũ nĩ the spirit of the lion. Tondũ nĩ thimũ ndĩkĩrĩ nayo haha. Nĩguo. Nĩgetha twanjie kũmũdescribe nĩgetha ũmenye nĩkĩĩ gĩkĩ mũrandire nakĩo. Meaning spiritual meaning. Etagwo spiritual meaning ya rĩtwa Leo. Leo biblical meaning of the name Leo. Erauga in the biblical context Leo meaning a lion signifies strength, courage, loyalty and leadership, particularly associated with the tribe of Judah in the Christian theology. Tuthi kwa andũ arĩa metagwo astrologists. In astrologists, Leo is represented by a charging lion. A charging lion. It is a symbol of confidence, strength, determination and loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of strength and the power that the lion encompasses. Leo in the Bible is king of all kings. King of all kings. And no etagwo Jesus Christ. Nĩrathoma hau nĩ haku nĩ handĩkĩtwo ũguo. Rĩu nĩ ndathoma atĩrĩrĩ, what does the Leo means in Catholic Church? Auga atĩrĩrĩ, the name Leo is a deep sign of a commitment to social issues. Hau tũthiĩ na mbere. Aya. Hau kĩanda hau atĩrĩrĩ, Leo is represented by charging lion. It is a symbol of confidence, strength. Ũyũ nake nĩ kĩarenda. Ũyũ nĩ kĩonohu. Nĩguo andũ arĩa makoragwo matũmĩtwo. Tũtikũmwĩkĩra gatege, tũrekĩra gatege nĩkĩ? Kana vibration. Kĩrĩ kũmũkiria. Nĩ kĩonohu Leo meaning. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Yathiĩ kũrĩu. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nĩ sign nĩ mũndũ is the Leo is the king of kings who is Jesus. Ugo no turarehire Jesu mũthamaki wa thayũ. Rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa gĩtama kĩrathakĩirwo in the spiritual context. Mũkiuga atĩ mũthamaki wa thayũ. What is the food? Leo comes from the Greek, from the word meaning lion. It is often used in stories as the name of the lion character. In astrology, the different signs of zodiac
are thought to be associated with certain personality traits. Uni hodera tuigire personality traits. Nanyita? Tucoke ringi haha ni hodera nyite. Leo is represented by a charging lion. It is a symbol of confidence. Mundu wina confidence, strength, determination, loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of the strength and the power that the lion encompasses. Leo in the biblical is the king of kings. Uturacagurira u muthamaki wa athamaki. Athamaki. Ona ni kwira njira. Ni kwira? Uguo ni uracagurirwo. Ni muthamaki wa athamaki na nikio araumire America. Ndironire Pope ehumbite gikuo kiu. Yeah. Na nguthakie. Uyu wirigite gukua ri. Niguo akue ta rucio ri. Vice President, kene mwite Vice President wa America. Ari ku. Yes. Vatican. Ari Vatican. Ni urathiete gwika diuri. Riu system iria turenda kuhandirwo guku Kenya ri. Tondu Vatican ni poto. Kenya ni poto. Yanyita. System iria mendaga gutuhandira kugata Gachagua na kunina system ya ugai nigetha mekire system ya ugoma iyo riu marekerire kuria ri. Iyo niyo mendaga kuhanda nikio mendaga murima. Nikio mendaga gutharuria murima nigetha meke atia. Riria maronie guku ni kware mari. December tariki 25. Pope ni ahingurire mirango 5 portals. Yeah. Wanyita. Riu haha andu aya matuhuhukaga haha na maundu maingi haha ndumiriri nyingi hau niho magirirwo kumenya uria megwika. Wanyita. Makinyita mundu gwitwo Pope akihingura 5 portals mirango nginya murango wa Lucifer. Wanyita nda kuvundithie horo ucio. Muno. No gitangathwo. Marikia gwika uguo ri Pope akiro riu initiate a program ya One World Order nigetha ihandwo to ni mahingura mirango 5 no Kenya ri ni arugama state riria twari kuria Kirinyaga tukika magongona maria twekire ri niho twathoreirie njata ciao maracoka maratuma tuthenge tutu maratumite tutu mararehire kuma kuria tutirari tuthenge ni tunyamu twina microchip ni tumagongona ni tuturokita guthahia kigongona giki nigetha kire kirugame. Okay. Are you getting me? A lot. The kogona gike nigetha keke tondu turaikitio tunjamu mugwanja nigetha turugamie gikuku nigetha kuria gutwike activated. Nanyita no twamenya uguo ri ni twatengerire tugitukirita ikogona. Riu kuma hau ri gucoka na thutha ri Pope afya yake kenja ku deteriorate. Tondu wira wake ni wathira. Wanyita Pope wira wake nweka atia ni wathira riu etereirio kuhorio na hingo ya kuhorio ri the Vice President wa America ni arari kuo wega ku initiate kuhura bini program yo irute wira. Wanyita riu hingo yo arari kuo ri hingo ya Pasaka ri na ni niguo Ngai andumire thie UK poto iyo engiri ingimuteithiriria ri kana ingigacirithia utungata ucio wa ngoma urugame ri ni Paris na kwa Diana tondu Diana ti mundu Diana ari angel. Okay. Wanyita mundu ta Michael Jackson ti mundu acio mari ma angel. Mundu gwitwo Diana ti mundu mundu gwitwo Mother Teresa ti mundu acio ni angels, existing angels living amongst men. Okay. Nikio maisha mao mari unique kamundu ta Elon Musk ti kamundu. Wanyita ni twiragwo ni nyamu icieta gwatia aliens. No Timodo is an angel that is existing. Wanyita riu riria nake Ngai akeni prepare niguo nake mukuru arenda gwika atia kwehera nigetha ngiri ethie na ningi murugamia ngimendura thie kundu nginya tambe turike mission waithe ndiri wa Ngai na ndi wa Ngai na ndi arutira Ngai ndi huruke hau ndiroka. Yes. Niguo ndagire uruka hau ndireka atia tondu mission was to counter every move Vatican irekaga hingo ya Pasaka. Nanyita to counter every move na nikio ndari UK nigetha na ni counter the Paris joeteri wa Paris ndi waririe nditwe king
wanyita nigetha ndatwika king hate kuharagania kiria giothe marenda kuhanda. Okay. Are you getting me? Yes. Na ndathi kwa Diana on 20 kwa the 20th ndaingira kwa Diana ngioya tĩri ũcio wa Diana tondu Diana niwe representative niwe kingi uyu Charles tiwe kingi aca Diana niwe wari oye mamuraka nikio mamuragire makioya DNA yake makimwikira kuri Charles. Okay. Na nikio marenda kugiria Meghan ndagathane tondu Meghan niwe na DNA ya nyina kana ke kuri America niko kena DNA no riu ni manjitie gucokanwo. Riu the sole purpose ya guthie kuria ni kuthim kuhoria kigongona gia Freemason kihumo-ine kiaguo haria ndari hendu hetagwo Reading na guthie gwa Diana tondu niwe socio thamaki wa niwe muthamaki niwe wagirwo kureri queen thaici tondu niwe soci guthie gwake nigetha raise kigongona giko counter kigongona giki kia Vatican. Okay. Nanyita mission iyo niyo mission ira ndirari wewe yo murodaga ukure ndathire guthaka na meciria ma ndu guthiuruka gathuria kiama no ni de mission ini ingi to ndira matiga kuu na ngathie na guthie kure kwa nyamu yetagwo Birmingham he kigombe giku na kio ukidim kwa Freemason kudim kwa King kudim githi Windsor kwa Queen kuria thiketwo gidim kuhoria system tondu system ya kigongona gia Commonwealth ni equivalent kigongona kia Vatican nikuo mahoyaga mwaki. Okay. Nikio mararehete ku uyu ahaririirio ari Jesu uyu niwe Antichrist nikio aretwo Leo ni ndake maka Leo wakaigana aretwo Leo wakaigana 14 tanyita 1 plus 5 1 plus 4 1 plus 4 is 5 5 the number of grace you ena grace ya kuhota kugarurania prophecies ya ciothe cikoja kojo ciekero gakonia-ini na citeo ena power ena grace ucio Leo ya kuhota kugarurania kiria giothe muratharite no kigaruranio giothe tondu oka ari muthamaki ucio wa thayo ucio wonetwo Kenya ndiri andu angai tucoka tukombe uguo niguo spiritual warfare. Ti kugambia tunua guku no ti kugate tariki fulani nigugekeka spiritual warfare ni kumenya bara wewe na the call of the office call ya ugathie ukaruta bare yo karua bare yo in the absence of everybody and in the absence of doing anything. Urenda ate na kihe liwe na kihe na kihe ande ndamwe ndegirire nona hale kaunti-ini yake ya immigration ni ndakorire mutumia bashukate gyo gori ile twaletera tukafike gori gori tunora no itwale tegero ndaingira hali na hali immigration ni ndakorire mutumia ajire so you are right ndo passport yako ile ndio sikia no wala ndio ndio akijema enjoy your life. So nenda kuminyate nenda kuminyate kata nenda tuka metohodi kwa ya kata nenda na ofisi maigire ofisi between now ndio alekeripo na niko kwa atapekete roho hapo kutadie wanyika akule na like one week class inapata basis ile daka niko katika modo na prophetic office niko ndiro ile teri wako ndio yako teri wa Paris na teri wa kio kuna kia Freemason na teri wa Diana na diradi ginya Vatican ndiro ya teri wako wanyika utegi ucio hari uria tugwikana nego gutwara twarikia matiko wa nitugagutwara hari gatwara tuteigo kona hau nigetha kiria giothe arrangement ile mekete cibutike na kwa kaikara kio ndikusiga nona keherera muthako kare unaona the power behind it. Yes. Kekundi kaundu kangi kikandikwa tukuona na Kenya kutika ndenda ma adwa ya kuma understand ndio gari Pope Leo 14
is of the order of Augustine. Popleo. Huyo ni wa order ya Augustine. Saint Augustine of Hippo. Is the one that oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. Ni lineage ya modele wa the synod. Synod ni ile synod ya Catholic ile ya Aradi. The plan to rule the world. Ni Agostino yake ni Agostino wa thondekire. Leo ile kama tiriri oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. They decided the books to form the Bible. Leo yo lineage iyo ile yandikire ile yaugire ni mafuko mariko megukome Bible ni mariko matagukome. He is a lineage of reformist agocenjia system yake. Amena uge ukira ucirathire. Amena ubati ukira ucirathire. In a short tale, only Constantine. Only Constantine. Kui maundu mekugaruruka mukendana na mutekwenda. Yes. Kule ndo mekuhinyo mukendana na mutekwenda. Tondu ino ni project ya CIA. The project ya Obama. Yes. Yeah. So mission accomplished. Mission accomplished. Mission is completely accomplished. Umukiaje maundu maria maki. Uyu ni Constantine urachoke. Is a reincarnation. Yeah, Constantine. Anabii mwaka mushokie tunua na moto. Andu aria mena ofisi mambe maingire ofisi makaruranie nao tondu ni kugarurania riu ni ndama maikia joka maikia kare tondu haha niho riu gugucenjanĩrio muthamaki ucio mũraria wa thayũ mwaga haga gucenjanĩrio haha gutikamũigua rĩngĩ forever never amen. Forever never amen. Na none tulio kuno kuratuika our president au ni wake akaenda tondu ni mudi ni umite guko ni marked umite bururi uyu na bururi uyu ni gutu wina kando iyo riu angekinyie kando iyo ni angiamatunyire uthamaki no tondu ni mundu muthahu ni mundu wina giko ni brother ya shaitani wanyita ndangĩetĩkĩrio nĩ Ngai na kĩkando tondu angĩoire uthamaki ucio angiatwatha forever onake kandeithia kandeithia kũu tondu nĩ angĩoire uthamaki ucio tondu hau hari the scramble for the king. Yes. Na ndirike ndari mwena ũrĩa ũngĩ kũnyita na kũnyita mũthenya ucio ndũnani ko hati coincidence hatirĩ coincidence ati kurega gwakana ni coincidence uthamaki rĩ ni rule of games ni chess game tete utukaga ati muri ahano kumuno kana ati Ngai araugire hapana ni chess game ithakagwo ikaigĩrĩrwo metha igũrũ in the spiritual realm muri okowini akawini waikarĩrwo Ruto atuthakire na chess game agikarira agikioya na ahũthĩrire Ngai acoka akĩgarũrũka no bado ni ahũthĩrire Ithiramu gũtirĩ andũ ũrĩa metaga Ngai ũrĩa metaga othe amarehire round the table amarehire table mothe akioya kadi yao ĩmwe synonymous card iyo ni atuthakire nayo agikarira gĩtĩ Uliki unaona kwenu itu muno na nioe ndiarendie kuingira central arathire kwa mwana aratigitira kandi yoko na raige ndirathekire no mukiuga ati kuingira ndiragire andu mukiuga ati gutira andu matingiumira urugacagwa tangikiona andu aria maramugirira ku na ngihũthĩra mbiri ndakiona mundu uria wina chess game ya simba mutatu ni raida Wamunyoro ni John the Baptist preparing the way. Na irakeni drone itarani. Tatsawi sama ni kule no tuonile bora lembo. Wamunyoro. Matiani. Netu shamani they had in over leka. I have prepared the way. Wana Yesu ndagithie kwa wamunyoro. Yesu agithie atiri na sai. Ndagithie kwa wamunyoro akibatithio. Tuli hau mwena rũgĩte tini nĩkũraumire harĩ andũ mararirie na mararia na
no kari muingi akini maruki bets marakira mundu gutuisha mwa ahari muswada mbere cia uhuru ri tukurenga ne aragia muno kiuteti ne aragicaiti uci uri mori uci ni uri munini muno tondu uhuru no ahe thirikari no mbeca. He doesn't need that. Na kindu urimu ucio mena guo ri uhuru ni poto wanyita na rĩo ndĩrenda gũka tũigĩre nĩgetha tũcombine Vatican wanyita Matiang'i rĩ arambĩte gũtwarwo New York for training nĩ andũ acio a One World Order. Matiang'i rĩ na mũndũ gwĩtwo Popo ũyũ rĩ na andũ acio me America rĩ nĩ system nĩ installation ya andũ ao marainsti nĩgetha makaunt installation ya Russians wanyita nĩ installation rĩu Pope nĩ mahota kũmũinstall nĩ marenda kũinstall a president in Kenya nĩ marenda kũinstall a president in Tanzania kũrĩa guothe kwĩna elections nĩ maimplantĩte mũndũ wao ũkorwo ũyũ wĩkuo matiraiguithania nake they are planting. Rĩu tondũ na mũndũ gwĩtwo Raila na Uhuru they are part of that system wanyita rĩu preparation ya Matiang'i rĩ nĩ rĩrĩa wanjirie kũigua atĩ Gen Z nĩ maragweta hau makauga Matiang'i for president. It was not Matiang'i, it was ti Matiang'i ti Gen Z nĩ team ĩngĩ ĩhithĩte ĩrĩ New York ũgĩcoka kiuga nĩ marĩha kambuni ya PR ya gwĩkĩra Matiang'i PR an international American body ĩyo bado no CIA na no system ĩno ya Vatican. System icio ciothe cianyitithanio rĩ tondũ nĩ marenda gũ a candidate in Kenya ũkũhota kũdeliver kĩgongona kĩa Mount Kenya ũkũhota kũmahĩithia access nĩgetha moke mahorie mwaki ũyũ nĩgetha ũyũ wakane as long as ũyũ ti mũhorie ũrĩa ndũngĩakana wanyita nĩkĩo Ruto mũcuma wake ũtangĩrakanire tondũ Kenya already kwĩna mwaki ũrakana. So the sequence ya maundu maya mothe ni programmed alongside the sequence ya Vatican and the sequence ya America and the sequence ya Europe. The sequence hiyo ya mafururi ma Greece makule koge na Israel na bali ndio na Israel na political war na financial economical wars hiyo na war. It is a sequence the well orchestrated. Matiang'i ni mundu gukira tu so tiwe is a project yati kindu kirarekera tu aroka gukwa tu project together aniane bũrũri wanyita Ruto na Kenogo atuneanĩte rĩu haha nĩ hekũgĩa kahinda ka turayore andũ nĩ megũkinya handũ marege mehandĩre mũndũ wao mũndũ wao ũgũcoka mũndũ ũcio ndegũkorwo arĩ mũndũ wa kawaida nĩ mũndũ ũgũkorwo ahiana nĩ ũcipeta mũthamaki wa thayũ nĩ mũndũ ti mũndũ wa kawaida nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩka maũndũ extraordinary toguo turayore na ti mũndũ wa kawaida nĩ njũ na matihutĩkaga na mathiaga within a span ya kahinda karĩa Ngai marenda marute wĩra ũcio ona kwako marĩa mekũna kwako mathogo mahũthĩkaga towards a strategic plan ya particular level. Rĩu muona mwakinya rĩu harĩa makinya makaactivate another mĩrango ĩno ya ĩtano gũgwĩkĩka maũndũ matano mĩrango ĩno ĩtano yahingũrirwo nĩ Pope tondũ o mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo o mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo o mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo. Rĩu kĩrĩa maracaria literally nĩ ũthamaki ũcio wa thayũ nĩwe marenda na nĩkĩo moka na leo leo nĩ ũrenda kũ-project atuĩke nĩwe ũcio warathĩtwo nĩ agoka. Ngwĩciria nĩ makĩhoyaga no kũhoyaga ti kũhoya hati mahoya makoragwo ho ndakũrĩa nĩ power ĩrĩa mũndũ akoretwo inborn power ya gwĩka ũndũ kũingĩra kũndũ ta Paris no gwĩka maũndũ no gatonya nginya thĩinĩ na matikuoni no gwĩka maũndũ no gacoka ti mahoya hau ti atĩ atĩ papa ninakuomba mũrango ifunguke Paulo na Sila ũtire ũkũhurio kũu tangima hiũ kũu nĩ ũhota gũpenya na gũpenetrate no gwĩka maũndũ marĩa ũreka no gacoka ũkoya mũthĩgi tondũ ndaumire na mũthĩgi kũu na ngima na tĩri kũu power ĩyo nĩ mũthĩgi woyagwo na tĩri icio no cio mũndũ oyaga icio nĩcio nĩmo mathaga mũthamaki
Well, apostle kwenda gwikaria muno tondu no gutengera kundu gwitu na ikuru tondu ndirakimenya riu riu ni mzee na nima ni mzee tondu because you are very active tondu wa gwitengera kuria he mundu ngenda gukinya na tondu kimeria andu ayo othe marapiro no twende guca tondu tokumemerekia ya mundu ukwenda gusupport ri reka na kanamba kare gako 0722 239 555 akahena kahora ta mundu ari 0722 239 555 and 555 idatu 0722 239 joke wadeke idano ni shishiro na haute ritwa ni Hezekiah ndio akithi kwandika marito maku macio mari ritwa ni Hezekiah wa wiki kiria ungiona right correct here no support kaindi kimere kwa nini watazieni sana anyway tukenda gusupport kwa apostle tondu anatuika uteithio kuri ithuĩ muno ndego gutondi na uja wate tweyo namba yake nĩyo 0722 239 555 0722 239 555 no mukinye na no wega ungihota kuba umastu akoro kiroko aramithi that is Thursday yes by the mutokoro tu umashi tucoke tumanie hau na ugikerigwo no ugure namba oyo namba no ugure nigetha tukuhe pin exactly location na nĩ kũndũ gwĩtagwo wakinya Molo town ri uria handu hetagwo kĩambĩrĩria na nĩ hakuhĩ mũno nĩ gũndũ kĩambĩrĩria ũyũ worio kĩambĩrĩria ri uge urenda gũthiĩ kwa wabiki ogo tu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kwa wabiki kana ndũra we wĩtha ndũra kana warĩngĩ whichever just mere wekinya kĩambĩ wakinya Molo town ũrirĩria handũ hetagwo keep left nĩ handũ nĩ ngari cithiaga left utoke hadi ketoke ba no Kenya kundu kwambia gutwara nego hadi keke toke ba riu andu othe mauga atiriri nima hau keep left riu stage yo etagwo keep left andu akai ni keep left orie handu hothe na orie na gikuyu ndukorie na githungu orie handu hetagwo keep left keep left ona hakimoto orie keep left ri wana hau wakebe ukopatana njira ya guthii uri nguruni uthie tikunene kuma hau ni 5 km kuma riu hau ukunjira njira ya kiambere ya Mona kana ya kiambiriria ni ugukapatini we ni ugakona ni ukona macoka barabara ni tugwikira macoka ukaitumagaria mutumia ucio na ni woyo murona haha ni kaire tukamsupa kala ni mdo gwikarania na ithuĩ yes wow bio ni mau well wala vitu ciono hawa mam natoka muhurukia on Thursday so ithuĩ andũ a media nĩtũka make sure nĩtwakũrehera coverage iyo yothe na mũndũ kwenda gũka tũthiĩ tuone gũkũ Moro twĩraga Moro twende gũkũ ndiye kũndũ ndaumĩte ĩni tuendageria guoya Nairobi tunakuja huko nani muke mukaria na munywe andu a Nairobi dema tenti andu a Nairobi matiguthie kioro gia tuku matiguthie kioro gia tuku tantam tuk well erodi tuke roho murathima na mweke wega once again Paul to our apostle niturugamite nake na tukurugama nake tondũ nĩ mũrata witũ mũno so ngenda gũkinya namba yake ndĩkĩrĩ hau Ngai roho murathima na mweke wega God bless you ndona imwe ya kioro giake